tuonyeshe vile tunacheza. Ica ikuhĩ bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũrĩ kĩgeri-inĩ kumana na ũhũthĩri wa mĩhũni kana mĩkora ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ ateti na mba nene arĩ mbeũ njĩthĩ arĩa matakoretwo na mawĩra. MCA wa wodi ya Gaturi gĩcigo mbunge gĩa Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a Gathe wa Njeri akiuga namba nene ya mbeũ njĩthĩ aya nĩ andũ mathomete ma university ĩndĩ wagi wa mawĩra ũgatũma mahũthĩrwo ũru nĩ ateti. When someone has a skill, he can be able to work or she can be able to work anywhere, even creating employment. We have so many projects which are happening in Kenya and they need people to work around. So we are encouraging them to, even the next cohort we are going to take, to have a very good number and they be determined. I know that the course they are getting here can even take them outside the country. This one is going to reduce the number of people who don't have employment, and then it's also going to reduce the issue of goons which are there in Kenya saying that there is no job and they are being misused by politicians. Nĩ anyitĩrĩire mbeũ njĩthĩ makĩria ya 500 arĩa magayanĩtio na matĩna na kũmathomithia kothi cia moko citiganĩte, ũndũ ũrĩa ũrũhĩtio nĩ abitha wa mathukuru ma kothi cia moko Murang'a. They dropped along the way, but today we have graduated a very good number where we have trained them in electrical, hairdressing, computer packages, and then we have done beauty, cosmetology and other courses. And we know that they are the courses they are going to use here. Around Murang'a County, we have a lot of projects going on. We need fundis, we need people who can do painting, we need electricians and the others. And they are very much endowed with the courses and they are willing to even work outside the country. MCAs matiganĩte gũkũ Murang'a magĩkinyia igongona-inĩ rĩrĩ rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo aya kũrĩa mahinyĩrĩirie thirikari gũtua bũrũri wa Kenya gĩtumĩro kĩa iganda na njĩra ya kũhe ahũri biacara rĩera rĩega nĩguo mahote kwandĩka mbeũ njĩthĩ aingĩ. If we have a catering group around Gaturi ward, there are many social events going round every day, maybe dowries, maybe burials. If the people of Gaturi may embrace the vision of their MCA, that these people who are graduated today, they are not going to source other people from outside Gaturi. They will be using the same people. They will create employment. Arutwo arĩa mahumbĩtwo thũmbĩ thukuru-inĩ ũyũ wa Mũgeka vocational training magĩcokeria Gathe wa Njeri ngatho, angĩ magĩitaga maithori na kwĩranĩra ũrĩa makuonjorithia taranda. Nduta wa Maina nĩ mũciari wagĩte ciugo cia gũcokia ngatho akĩgweta maruo marĩa. Kwa jina langu ni Grace Wajiko Maina. Nilikuwa nasomea kozi ya computer na venye nimesoma itanisaidia, naweza jiandika, naweza weka cyber yangu na niweze kupata kitu kutoka kwa kazi yangu. Akĩgweta maruo marĩa aciari matũngĩtio nĩ mbeũ njĩthĩ aya arĩa matarĩ na mawĩra ĩndĩ rĩu nĩ mahetwo ndwano ya gwĩtegera ũtũũro. I'm David Muirore. I work with the county government of Murang'a under the Department of Technical and Vocational Training. In this time and era, technical courses are the way to go because we know that automatically when one graduates with a technical course becomes more of an employer than an employee. And they are using those skills to empower other people in the society, employing them and also working in the community.